Muingi uyu na aria ni hamwe na atwarithia a boda boda onjoria thoko-ini atumia iratu gatagati ka aingi ni matugeretie ikinya riri makiuga ni mahatiriirio ni ng'aragu na njira nene kuona ikiro cia mawira mao ni icokete na thi ona ningi namba ya aguri ni nyihite na njira nene no riu uteithio uyu ni ukumatirithia nduku nini ciguka kuringana uria murimu ukite wacenjia maundu eta MP to ni akoretwo concerned na akora gicirio horo wa murimi munini aria maremetu mawira mao mathukitio ni horo wa murimu uyu na ria twitire ni tuoka guku gwake ofici ni twana inake na he giko kimwe giatha na giko kinene muno eka ni undu andu acio mahinyirikite ni oka ne utira na muhuko wake bia ciake atuhe vouchers tuitue irio supermarket giko eka na mushara wake uguo ni undu twa appreciate muno ni ukora thiko ithatu thiko nyamone ona gia kuria uguo aria maragiri ciana ni ukora wiki imwe ni akena gia kuria muthi ni ahe cucaina irio na hoka ona andu aria ahinyiririku ni amaririkana mahe mutu ni onyende kumucokeria ngatho ni gukorwo ni araturirikana na ni auga ni eguthio na mbere na kuririkana ino ni roti ya mbere roti ya keri ni eguka na ni eguthi na mbere na kuhe andu irio. Ihinda-ini riu muingi uyu ni uthingatite atongoria othe thiini wa kaunti ya Laikipia metikire kwiyumiria na kumahura njeki ihinda-ini riri iritu kuona riu nio marorete iguru mamateithiririe ni undu biacara ciao ni itirukite na njira nene. Ona cio angi ni tukuhoya ona o mecirie maikare mundu ekire kiratu kia mundu uri araroka rucini akainuka atari onaki araroka rucini ona ndoi kiria ciana ikuria ni tukuhoya onao megerie gutwiciria na nigetha tutikae gwicoka kuga na we wish we knew tutingia macagurire. Oho mumbunge wa guku Patrick Mariru ni atugeretie wirutiri wa thirikari hari guteithiriria muingi akiongerera na kuria atongoria metikire kurugama na andu ao. Nigu contribute part ya mushara wakwa na nigu feed na nigu support family 1,000 na magana meri in the first phase. Dina phase igire 1,200 families nigu shikira personal contribution nigu hoya other families other people to come and support. Oho Mariru augite arongoreirie guteithiriria makiria ma family 1,000 ikereka-ini riri ria mbere kuona aikaria mwena uyu na makiria icagi-ini ni mahinyiririkite na njira nene na niguo guthingatithia watho wa thirikari wa muingi kwaga gukorwo na mucemanio munene ni mekuheagwo kandi ya mwanya iria meguthiaga nduka-ini imwe nene guku na kuoya indo ciao. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Njeri wa Wambui.